years. The body was lying in a pool of blood, lifeless, in a pool of blood, with a deep cut on the neck. We also rescued one female adult, aged 19 years, whom was taken to one of the private hospitals within Dendero. Mũndũrũme ũyũ nĩ arageretie gwĩthara thutha wa gũtabania gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ, no aragwa irima-inĩ rĩa maĩ, arahonokirio nĩ maabitha borithi kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũraihũrĩtwo nĩ matũkũya. Mũndũ ũrĩa weka gĩko kĩu kana ũrĩa ũrekwĩrwo nĩwe weka gĩko kĩu nĩ ageririe kũrũga nyũmba na athiĩ mũgũnda ũrĩa uma ũriganĩtie na nyũmba ĩyo, na gwakorwo kwĩna irima rĩ hau rĩa kĩoro, agwa thĩinĩ, koguo rĩrĩa thigari moka nĩ mahota kũmuona na nĩ arĩkia kũnyitwo. Agĩkĩrĩra ũhoro ũyũ mũkonde, OCPD wa Kĩamba Pius Mwathi augĩte nĩ maikĩtie ngono mwĩkwĩrwo ũyũ. We also rescued him and subsequently he was arrested and placed in our custody. Mwĩrĩ wa kahĩ kau nĩ ũtwarĩtwo nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya Gaciĩ, gũkũ mũirĩtu ũcio agĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kiambu. Ndauma mũkuũ nĩ ekũhihagia na nĩguo tuoire ngari ya mũtumia ũmwe wa gũkũ twamũguthũkia haha Njamba na thibitarĩ gaka ke haha ũguo, eko first aid acoka atũmwo Kiambu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Haya, tũgĩthiĩ na mbere, Minista wa ũtungata wa mũingĩ na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari Moses Kuria nĩorĩtie arũgamĩrĩri a university cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makorwo makĩgathĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũhũthĩri wa kĩgĩna nĩguo gwĩthema na mogwati marĩa mamagũmĩire. Kuria augĩte ũũ, augĩte atĩ thirikari nĩ kwendia honge ciothe cia thirikari iria cikoretwo itekũhota gũkorwo cikĩrũgamĩrĩra kĩmbeca kũrĩ andũ kĩũmbe na nĩguo makorwo magĩcigacĩrithia. Ũtungata wa mũingĩ na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari Moses Kuria nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arũgamĩrĩri a university ici magacĩrithia mĩtaratara ya kwĩrũgamĩrĩra kĩmbeca. Kuria ugĩte mathĩna maingĩ marĩa magũmĩire mathukuru maya maumanĩte na wĩitangi na ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia mũingĩ. I'm also asking public universities, which are also state corporations. The government is doing its part, the president is doing his part, the minister is doing his part. Now it's up to you. There is no excuse. There is no excuse for not having prudent financial management. Through the new financing scheme for our universities, we are sure that our universities can be afloat. We are sure that our universities can break even. Akiaria ari mwena wa Naivasha hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arũgamĩrĩri honge itiganĩte cia thirikari, Kuria ugĩte thirikari nĩ kwendia honge ciothe cia mũingĩ iria itarathondeka baita kũrĩ andũ kĩũmbe. KICC, before we had the climate summit, it was known more for the mende and the rats that are running inside that building. When we try to privatize, timunauza. It is our heritage. Is poverty your heritage? Nĩongereire kuga nĩ kĩeha kuona harĩ makĩria ma honge 350 cia thirikari, no honge nini tu ikoretwo ikiandĩkithia baita o mwaka, gũkũ nyingĩ ciacio ikiandĩkithia hathara ya mamilioni ma mbeca. Today, 5% of you are giving dividends to government. 5%. Yet, Kenya Commercial Bank, for which Kenya government only owns 17%, it is giving more dividends to government than all of you combined. Because people who are there and who are using their brain that time, they privatized Kenya Commercial Bank, which one day was a full-fledged parastatal. Today, Kenya government owns only 35% of Safaricom. Safaricom gives Kenya government more dividends than all of you combined. Kuria nĩokĩrĩire kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK nĩ ũndũ wakĩo kũgiria motungata ma rũhonge rwa magoti maheanagwo kũrĩ mũingĩ kũgerera ceceni cia Huduma Centers guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.
Tugithie na mbere abunge a EAR ni mambite hema kuria muhaka-ini wa Namanga na niguo kugeria gutwithania ndũgamano ya wonjoria iria ikoretwo igumeire mabururi maria ni amemba thiini wa bunge eno. Umwe wa abunge aya Kanini Kega augite ati kamiti ya mwanya ya amemba 11 ni umbitwo na irarongoreria kunyorokia mihango ya wonjoria na oho ningi guthondekwo kwa mataratara mieru na niguo kurigiriria ndũgamano cia mahinda kwa mahinda kuri mabururi macio. Mubi wa Chege na ndeto makiria. Ica-inĩ ikuhĩ ahũri biacara kuma bũrũri wa Kenya nĩ merĩga kũrũrũngana magĩtetia kũhingĩrĩrio kwa mĩrigo yao mũhaka-inĩ wa Malawi na Tanzania thutha wa maabitha a bũrũri wa Tanzania kũgiria mboco mũthemba wa soya kũhĩtũkĩrio bũrũri-inĩ ũcio kuma bũrũri wa Malawi. Rĩu kũrũmĩrĩra ndũgamano ta ici mahinda kwa mahinda, kamĩtĩ ya mwanya bunge-inĩ ya EAR nĩyendekithĩtie gũthũrimwo werũ kwa mũhaka wa Namanga nĩguo gũtigĩrĩra ahũri biacara nĩ mathiĩ na mbere na mĩhang'o yao hatarĩ mĩhĩnga o yothe. Tujue kama kuna ucheleweshaji wowote wa kuvuka kwa watu au mizigo au magari katika kituo hichi. Tunataka tujiridhishe kwa sababu ni kituo kikubwa. Tuweze kujua changamoto zinazowakumba. Kwa ufupi ni kuona mwenendo wa implementation. Wote tunatangamana vizuri, tunashirikiana vizuri, tunafanya biashara kwa urahisi na pia kuna mawasiliano ambayo haina matatizo katika nchi zote zetu. Wabunge aya marenda gĩikaro na arĩa mahũraga biacara mũhaka-inĩ naho arũgamĩrĩri a thirikari mũhaka-inĩ ũyũ. Waheshimiwa wabunge wasikie leo ili waende kuzikalia chini na kuendelea kuzitatua ili tuendelee kufanya biashara kwa urahisi. Ni kitu tu ambacho kinaunganisha haya mataifa yetu na kinaunganisha wananchi wetu. Sisi katika serikali au katika utendaji wa kiutawala na kiuongozi tunaweza tukawa na taratibu za kufuata na nini, lakini wananchi wetu wanataka kutangamana. Mbunge wa EAR Kanini Kega augite muoroto munene wa kamĩtĩ ĩno nĩ gũtigĩrĩra ahũri biacara a mabũrũri mothe rungu rwa ngwatanĩro ĩno nĩ mahũra biacara hatarĩ ngucanio na ho gũtigĩrĩra o bũrũri nĩ wataũkĩrwo nĩ mawatho marĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo. Muhimu ni kuwa na mikutano pia na wale ambao wanafanya biashara, kwa sababu wafanyabiashara wenyewe ndio sasa wanatuambia zile changamoto ambazo wanapitia kila siku. Tunapovuka pande hii hata hawkers wenyewe hawaruhusiwi kufanya biashara ndogo ndogo katika saidi hii. Kwa hiyo tunaomba waheshimiwa wabunge letu la EAR, wakati mumefika hapa Namanga muende mkalie hizo changamoto. Ahũri biacara kuma Kenya nĩ makoretwo magĩtetia moritũ marĩa makoretwo magĩtũngio nĩ maabitha mũhaka-inĩ wa Tanzania rĩu makĩenda maheo marũa ma gũkĩria mbembe na njĩra ya waragania. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi wa Chege. Aya no tuthiite na mbere wega na aikari arĩa mĩciĩ yao ona mĩgũnda yao ĩhutĩtio nĩ kwambatĩra kwa ikĩro cia maĩ kũrĩa iria-inĩ rĩa Naikuru. Rĩu nĩ mathingatĩte thirikari nĩ mathitangĩte thirikari makĩenda kũrĩhwo hathara yothe. Makĩria ma aikari 150 kuma icigo cia Baruti maugĩte atĩ kuma mwaka wa 2020 rĩrĩa iria rĩrĩ rĩambĩrĩirie kuna thirikari ndĩrĩ ya matungata. Rĩu makiuga atĩ me hatĩka-inĩ kuona ona mĩgũnda yao nĩ yahobanĩirio nĩ maĩ thĩinĩ wa marĩa maumĩte thĩinĩ wa iria rĩu. Mwaura wa Ndung'u ena ndeto ĩno na njĩra ndaya. Kuma mwaka wa 2020 iria rĩa Nakuru rĩaingĩrire ithabu-inĩ rĩa njũĩ iria ihutĩtio nĩ ũcenjia wa rĩera, icigo iria irĩ gũkuhĩ igĩtũngio hathara. Gĩkundi kĩa aikari matanyihĩire 150 makĩria kuma Baruti arĩa macemanĩtie na hathara ya mĩgũnda yao, mĩciĩ, macukuru na mathibitarĩ kwabanĩrio nĩ mũiyũro. Rĩu maugĩte ciigana nĩ ciigana. Kwa sababu ile isije ikaleta madhara zaidi, si basi waangalie vile wanaweza kutu compensate, wafanye compensation, watuondoe hapa, wafanye mambo inaitwa conservation ya area hii. Matongoretio nĩ mũikari gĩtĩ wao David Kahoro. Rĩu marauga thirikari nĩ matirikĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na rĩu marenda hathara yothe ĩrĩa matũngĩtio ĩrĩhwo. Tumeandikia bunge na tumejibiwa na Senate. Tumepeleka kwa bunge kuu ya taifa. Tumeambiwa na marudisho yao walituambia tulazi na mheshimiwa ambaye ni MP wa hapa Bwana Arama. Tumepeleka County Assembly ya Nakuru. Tumeipeana pale
Baada ya kupeana petition yetu hatujapata majibu. Tunauliza kwa nini hatujajibiwa, na tumeambiwa kwa zile zote hizo petition tumepeana ziko kwa committee stage. Kwani inachukua muda gani kuturudishia majibu? Mateta otamaya nimaikitio ni ategire mekirwo mukane ruhonge rwa utaramu na uthuthuria KEMRI ruria rugite thamaki iria-ini riria itibatie kurio ni andu kumana na thumu. Ninauliza huyo mtu anasimama akisema hiyo maneno, akuja kwa hii kijiji atuambie vizuri magonjwa hiyo samaki na atupime sisi wenyewe. Sasa waache kupima samaki, akuja tupime. Tunataka kujua kama tunangonyeka. Tulichukua samaki tukapeleka, zikapimwa na zikaonekana ni mzuri. So nashindwa kwani zilipelekwa laboratory gani? Tulipeleka katika laboratory ya serikali. Kwa ihinda kihiri kiate gikuma Naivasha ni matha meiririe-ini ria Nakuru gwetha miaramano undu uria utumite biashara iria iri huguro-ini cia iria riri ikure no riu kwaya utheremu uyu wothe utungio hathara. If you want to say that fish in Lake Nakuru are poisonous, it means you want to displace all these women who rely on the fish for their livelihood. We don't understand where one CS Salim Mvurya came up with those propaganda of saying that the fish in Nakuru are poisonous. Maya mothe mokite riri President William Ruto erega kwamura kamiti ya mwanya ithuthurie uria aikari magigitirwo kumana na ucenjia wa rĩera iria-ini riri gwata nyamu cia gĩthaka. Giribotera Kameme TV ritwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na ruo ruhonge rwa kurora wagiriru wa indo neruo KEBS guku bururi-ini na ruthingatitwo kugathika mitaratara ya kunyitirira thondeki a indo guku bururi-ini aniguo kuhotithia biacara ciao na iganda gutherema na bururi uhote kwendia indo nyingi nja wa bururi wa Kenya. Ritana riri rikitio ni mwambiriria na murugamiriri munene wa gikundi kia Real Time Global uria uikaine ta Lilian Athon uria ugite ati kwa kahinda gaka athondeki indo citiganite makoretwo matiganeirio ni ruhonge rwa KEBS o undu umwe na kuongerereka kwa indo iria citakinyaneirie ikiro guku bururi-ini. Athoni oretie KEBS utabania mathomo kuri andu aria marutaga wira thiini wa sekta ya uthondeki wa indo guku bururi-ini na nigetha makorwo makihota guthondeka indo cia gikiro kia iguru. And allow more items to be manufactured. For example, women are big on skincare. I get to Canada and I find people even manufacturing from their houses, lotions and all these things. And it takes, a month maximum probably of the process of being able to test and knowing the chemical value and all these things. How fast? It is not the same here. For here, you'd take months. You take 6 months for you to be able to have a product properly verified and properly experimented on for you to be allowed to take it to the market. So where does that put us? Then we are always importing even things that we can manufacture by ourselves. I attended last year and His Excellency the President was the key speaker in the pharmaceutical manufacturing summit that was at KICC sometime last year. And he asked a question. How many local pharmaceutical manufacturers are now supplying KEMSA? They were all Indians. There was no African who stood up. A question for you. What is happening? I was sitting there. But why? I am a very small manufacturer and I have not been able to get the financial muscle in order to be able to supply KEMSA. So if I have to import drugs, put my commission on it and sell it, I cannot compete a local manufacturer here in Kenya. And if KEMSA takes 10 months without paying me, I'll crumble. Tuthiite na mbere wega thiini wa mohoro gitao na ona thengia wa thirikari gwikirira hari ugacirithia wa thukuru cia kothi cia moko guku bururi-ini riu mbeũ njithi nimerikanite matire maretikira wega kuhimbiria mieke ĩno na njira iria yagiriire. Kuringana na murutani munene thiini wa thukuru wa kothi cia moko wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a ni hari bata mbeũ njithi makorwo magitikira kwiyumiria amu kothi ici no cio cingimateithĩrĩria gukorwo makiyandika. Itemi-inĩ rĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, thukuru wa ũthomithania wa kothi cia moko wa Kigumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka iria ikoretwo ikĩhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria mathomo maya.
Arutwo thukuru-inĩ ũyũ makoretwo makiamũkĩra kothi ngũrani cia moko gũtarĩ mũthutũkanio wa kana nĩ airĩtu ona kana anake, na othe makoretwo makiamũkĩra mathomo na njĩra iganaine. Ona mawĩra marĩa tũhũthagia kana mawĩra marĩa tuonaga ta matarĩ bata mũno, nĩ gũgũkinya handũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa andĩkagwo handũ kana ũrĩa heagwo wĩra atarĩ na training. Kana nĩ mũirĩtu wa nyũmba, kana nĩ bundi wa maĩ, kana nĩ bundi ona wa nguo, wa gũtuma nguo. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Jennifer Gacogo atũtarĩirie kumana na namba ya arutani arĩa marĩ gũkũ, arutwo nĩ makoretwo na mweke wa kwamũkĩra mathomo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, agĩtarĩria ica ikuhĩ nĩ megũkorwo makiamũkĩra macini ngũrani iria igũteithĩrĩria arutwo kwamũkĩra mathomo makĩria. Kana kũrĩ na aruti a wĩra anini mũno arĩa mena training, na kwoguo ciana iria igwĩtĩkĩra gũka kwĩruta kothi icio itiganĩte itirĩkoragwo cigĩstruggle atĩ mũndũ agĩthiĩ gwetha wĩra. Kosi ĩno nĩ ndĩmĩendete tondũ it's very marketable. Ona gũkũ site-inĩ nĩ ũkuona wĩra, nĩ ũkwandĩkwo nĩ mũndũ na pia no wĩyandĩke. Ona kũrĩ ũguo aciari nĩ morĩtio kũhĩmbĩria thukuru cia kothi cia moko na makorwo makĩhinyĩrĩria arutwo gũkorwo magĩthoma, kuona irĩ na umithio kũrĩ mĩtũrĩre yao. To nginya ũkorwo atĩ na capital nene nĩgetha wĩige wĩra. Ũrabatara kĩndũ kĩnini, okorwo nĩ mwena wa njuĩrĩ, ũrabatara rĩngĩ ũgĩcanũri na nũgũkĩndana no kuona mbeca. Mĩaka gũtirĩ hĩndĩ ĩgathira na nĩ kothi ngũtũra ndĩagĩra. Thukuru ũyũ nĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ga thukuru iria ikoretwo ikĩheana mathomo maya, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ arutwo rĩa kũhĩmbĩria kothi iria ingĩmateithĩrĩria kwĩyandĩka mawĩra. Kĩoneki gĩakwa nĩ kũhingũra a boutique na a thrift shop yakwa. Ndarĩkĩre ndakwambia kũiga biacara yakwa nene, kothi nene, na ngatuĩka mwarimũ mũnene wa gũthomithagia hair and beauty. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tũgĩthiĩ na mbere, ahũri a biacara kuma thoko-inĩ ya Kware, kaunti-inĩ ya Kajiado ya Rũgongo, taũni-inĩ ya Rongai, rĩu nĩ maratetia thirikari ya kaunti no nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa gĩkoretwo kĩhingĩte barabara ya kuma harĩa Rongai gũthiĩ nginya mwena wa Kiserian, na rĩu maugĩte atĩ gĩko gĩkĩ nĩ kĩraiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, na ũndũ ũmwe aikaria maugĩte atĩ gĩko gĩkĩ nĩ gĩcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari o hamwe na mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda. Mudi yangu iko na watoto watatu. Ya matunda. Tumekuwa tukijadiliana na hawa watu wa county government na wanasema wataiondoa kila siku na hawaondoagi. Tumekutana hapa tukaona imekuwa too much. Tukaenda kwa ofisi yao na tulipofika pale kwa ofisi yao tukakaa tukaongea nao tukaona hawana solution ambayo ni permanent. Hasa kutoka hapa tulikubaliana sisi kwamba tukasema tutasimamisha malipo mpaka siku ile watabeba hii takataka na wakuwe na permanent solution. Sisi tutaendelea kulipa kwa sababu tumekuwa tukiwalipa 100%. Hatukatagi kulipa, lakini as per now vile tulienda kwa tukakuta tulisema kwanza tuna paralyze kulipa county. Hiyo ndio shida kubwa imetusumbua sana takataka. Hatuna shida nyingine hapa kwa sababu kulipa tunalipa. Customer sasa wamekuwa hawawezi kuingia access market yetu kwa sababu hii kitu yote iko kwa media. Na wanasema sisi na magari wanasema kwamba sisi ni watu wacha. Sasa unaona sisi biashara yetu inaharibika na bado county wanakuja wanachukua pesa kwetu. Hapa barabara gari zinashindwa kupitana, saa zingine kunakuwa na accident. Takataka ingine si yetu, inatoka mbali, hata unaweza kuwa ni vitu mbaya zimewekwa hapo na zinaweza dhuru afya yetu. Hizi zile ziko hapa watu hawezi kukulia hapo. Customer wamekataa kuingia hapa na hiyo ndio shinda tuliko nayo. Hoja ambacho imetuleta hapa siku hii ya leo ni kwa sababu ya uchafu ambao umekuwa ukimwagwa hapa, takataka ambao mingi imekuwa ikitoka hata kwa manyumba. Na hii takataka yote ambayo imeletwa hapa imeletwa na imesababisha wafanyikazi hapa hawana amani. Hata wakati ambapo wanauza chakula chao shida zinawapata. So baada ya kuwa na kikao na wanasoko tukasikizana ya kwamba hakuna haja ya kuendelea kulipa mpaka wakati ambapo tutapata suluhu ya kudumu.
Aya, naguo ongania wa maoni megie watho wa waki wa nyumba cia raithi riu ni wingirite thiko ya 11 na kiria ni giikaro kia muthia thutha wa kamiti ya hamwe gie kigina kuma bunge ya gibũrũri-inĩ ya Senate gukorwo magithiũrũrũka guothe bũrũri-inĩ nigetha guthikiriria a Kenya. Ikundi iria citanyitwo gukorwo magikinyia thiini wa giikaro kia umuthi ni hamwe na kiama kia aruti a wira gia KOTU, ciama cia kiũteti gatagati ga ikundi ingi. Muikariri giti wa kamiti no uria no mwe mũmbunge wa Moro Kuria Kimani augite thutha wa giikaro giki ni megukorwo magithie keheri-ini nigetha mathondeke riboti ya hamwe. Tuthikiririe maria marahanika giikaro-ini kiu. Where we are living people, you didn't get a space there. How would you propose that we get? I think that question did not come out clearly. How do you propose other sources of funding to this housing other than what we are proposing in the bill? Because we seem to be targeting the amount collected, but we don't want to increase the cake. So I didn't quite hear how you propose to get additional funds as experts of the money market and the capital markets. Aya, na riboti iyo niyo gutuithereneria mohoro gitauni ngatho muno makiria ni undu wa gwitikira gutucagura nginyagia we wanyandikira mutongoretio ni Mwanso wa Juja Farm kuria kwa Murage na mukwiroragira television ya Kameme TV oro ndomwe na Lilian wa Zetu Furnitures mukwiroragira ona inywe television ya Kameme TV. Ni ngatho ni undu wa ihinda riaku na nie ngukwendekithiria muthenya mwega tumana wa gaki nie njitagwo Gicimo ugie na ihinda riega tucemanie hwaini. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jiggle, let me see and let me see the woman that is with. Naguo wa kerĩ tukĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Umako niki bahu ni gukora ukinyite guku thainya kaithiaga ndangari ike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amuselanda
kora wena guo we nikiwona nie ndeka ona batire ukora wikirite marinda we we ungirwo ndo ndungĩigua ni ukwibanga ndukwenda mataro makwa Urenda ndakare we? na ndirege Tondu arakara wikaga atia? ona ndũĩ ni ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we Ruo yake ndaguteithie naki. ni ndioe no menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra we serious niki kiraguthekia That's nice. Kawage cheza. no wageria hii we moru. It's time to get stepping. Step up to your most loved content and enjoy the next level upgrade for free. Respect that. Upgrade now and step up to even more action. Step up to more football. Step up to more local drama. Step up to more fun and get more than you pay for. Upgrade now and get boosted to the next package for free. Dial *423# or call 0711 066 000 and upgrade to the next level for free. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB.